Macio. Kwajagĩrĩrwo rĩrĩ, maikorwo warĩ, he nyĩmbo ciagĩrĩrwo kũinĩrwo rĩrĩ. DJ kipe. Yes. In Kenya, ahathagana na Mombasa. Yes. All right. Koguo no ta rĩrĩ. Reke njuge twĩ Mombasa. Twĩ Mombasa. He nyĩmbo itagĩrĩrwo kũinwo mũhuro wa Nĩ ũrake imagine atĩrĩrĩ mathaa macio. Kwajagĩrĩrwo rĩrĩ, maikorwo warĩ, he nyĩmbo ciagĩrĩrwo kũinĩrwo rĩrĩ, kũndũ ngurunga-inĩ, kũndũ marima-inĩ. Eika. Hell's Gate. DJ kihenjo wĩna kũ? Ũkĩona wĩra. Rĩu no thirĩ njuge ndeingĩra ũguo rĩ. DJ Joe. Nĩ ũndũ wa Joe. Yes. Kana nĩ ũndũ wake DJ kipe. DJ Kips. He mũthuri wa tũi hau etagwo Gũtũ. Gũtũ okire gũkũ okire hau. Aumĩte na kũrĩa mwena wa Meru. Okire hau 1823. 1823. Arĩ na atumia ũngĩ na ũngĩ 16. Gũtũ. Gũtũ. Ona ngoigua. No mũthongo agĩũka rĩ. Itũũri othe atumia kamaihũrĩte kũndũ kũrĩ. Marĩ kũndũ kũu. Marĩ kũndũ kũu. Mũthongo akaoria na kũrĩa nĩ kwao rĩ. Kwĩna andũ aingĩ ũguo rĩ. Eragwo nĩ gwa Gũtũ. Nĩguo Gũtũ rĩ gwa Gũtũ. Akĩnyihia agĩta Kutus. Njoroge. Kutus. Tondũ Mũrũngũ ndangĩhota kuga Gũtũ rĩ. Akiuga Kutus nĩ gwa Gũtũ. Andũ ha Mwangis. Ũguo ĩ. Nĩ gwa Gũtũ. Rĩu hana hori gũkĩra gwa Gũtũ nĩ na harĩa rũgongo. Gwa Gũtũ. Ha tu mati hori harĩa thagana harĩa nĩguo kĩrĩ ũguo. Twaingĩra haha Maya Gardens. Rĩu hau Maya Gardens rĩ. Rĩera rĩa thagana na hau ũguo rĩ. Kũhe geography. Yes. Rĩera rĩa thagana nĩ na 2% rĩera rĩa Mombasa. Haya. Nĩkĩo kwĩna ũrugarĩ. Kwĩna ũrugarĩ biũ. Ũgacoka ũgakora atĩrĩrĩ. Hau noho thagana hakoragwo na mĩtĩ ya coconut. Yes. Nĩ kũrĩ mĩtĩ ya coconut. Na mũthuri ũyũ mũgĩ. Ithe ti andũ gũthomithia njaga. Nayo rĩu mĩtĩ ĩyo rĩ yonekaga kũngĩ o Mombasa. Coconut. In Kenya, ahathagana na Mombasa. All right. Koguo no ta rĩrĩ. Reke njuge twĩ Mombasa. Twĩ Mombasa. Kawe no nĩ bombolulu. Na taru mũrũ one. Tũrũka twĩ ha bombolulu. Mũkomani. Mũkomani. Rĩu ona nĩ ũkuona thuri gũkũ gũgeithia. Mwambaje. Taru ndona mũthuri harĩa tali mzinga. Alafu hena Mbere redia cai na mandathi. Fatuma Uji. Harĩa hena mũthuri harĩa Peterson kichwa maji. Hena tuna andũ aingĩ mũno gũkũ. Gũkũ. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.